Usiende mbele wewe. Tũtigaratũikia tũtwake mbere. Ona marĩa mahanĩkĩte kana marĩa marekĩka rĩ, Ngai nĩ amoĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, na Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega na maũndũ nginya marĩa twĩriragĩria makinyanĩre. Tũthiĩ na mbere na kũhoya na mbeca icio waheo ituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, na itigatuĩke cia kũharagania, no ituĩke kĩrathimo. Thank you. Zebedi Obedi, ũngĩenda kwĩra mũtumia waku atĩa nĩ tondũ wa gũka igongona-inĩ rĩaku na gũgũ-support? Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ kwĩna andũ maroraga kana nĩ egũka kana akaigua maũndũ no kũhoti ndagoke ndagoke, na nĩ arakarĩria andũ acio. Nĩngwendete Triza na nĩ njũĩ o ta ũguo uga mahoya mbere tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtwĩka maũndũ tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi na kĩene. Thengiũ mũno. I love you. Asante. Triza, mũthuri agĩkwĩra nĩ akwendete, nĩ ndagũcokeria na kaũndũ kega tondũ athuri mendaga kũigua, ĩ tiguo? Asante. Nĩ karĩmũ karĩkũ ũngĩenda kũndedicatĩra mũtumia waku rĩu tũkĩrĩkia gĩa biũ? Ũndedicatĩre karwĩmbo. Eh? Gũtige nĩ tũgũkinya hau. Kũmwendedicatĩre karwĩmbo nĩ tondũ wa rĩrĩ. No igua nĩ akwĩra I love you too. Ũndedicatĩre karwĩmbo kamwe kana ũmwĩre ciugo ingĩ cia wendo. Ngai wambile thĩ ĩno na igũrũ. Nĩngwendete mũno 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 mũno, na nĩnjũĩ wendo wakwa ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũngĩ no we. Thank you. Ũkorwo nĩ hagi. Atĩrĩrĩ, rĩ maũndũ macio mangĩ mothe mekĩkaga tũtarĩ ho na rĩngĩ nĩ ndeto cia nginyanĩrio. Zebedi Obedi, no korwo hihi mũtumia waku nĩ agũcukĩire mahĩtia kana we ũgĩcukĩra mũtumia waku mahĩtia, mwĩre atĩrĩrĩ, rĩu mũhoe ihinda rĩngĩ rĩa mũwake mũciĩ, tiguo? Nĩ wega mũhoe ihinda rĩngĩ, we ndũkwenda kũmũhe ihinda rĩngĩ. King Zebedi Obedi, panga kazi. Wagaĩra mũthuri. Sasa thengiũ. O ta ũguo uga Victor, ngĩkorwo wananyona na mahĩtia ũndekere, na nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai witũ atũhe, na nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, na nĩ njũĩ tũgũthiania rũgendo rũrũ twĩ hamwe. Lisa, nakona mũhĩtie mbia akĩiga wĩra wa mĩero nĩ ũgĩthira rĩ, mũndũ no ngagĩtindaga handũ hamwe na githĩ ona ũmũthĩ ndakĩona mbia. Rĩu nawe ũngĩenda kũmwĩra atĩa hihi tondũ nĩ akoya chance? Ngenda kũmwĩra maũndũ mothe nĩ makwagĩra twĩhokete Ngai, marĩa we oĩ kana arerirĩria kana niĩ, mothe nĩ makũhĩtĩkĩka nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Asante. Zebedi Obedi nĩ atũhoeire tũkĩambĩrĩria igongona, githĩ tiguo? Rĩu nake githĩ mũtumia ndagĩũkire na indo cioka mũciĩ ituĩkaga ciao, cituĩkaga ciao. Rĩu tũrenda mũtumia wa Zebedi Obedi ahoe, ĩ tiguo? Atũrĩkĩrie, arathimithie mũthuri wake na ere Ngai ũrĩa ekwenda igũrũ rĩ mũciĩ wake. Asante. Karibu Triza. Tũhoe. Jehova Ngai, tondũ tũramwara o rĩngĩ twoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho, tũkiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo gwata kwambarario mahinda-inĩ marĩ mothe. Awa mũthingu, gwĩ thĩna gwata gũtarĩ, gwĩ gĩkeno, Jehova nĩ wagĩrĩire kũgocagwo hingo ciothe. Mũrungu mwega, tũrĩ haha mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya tũririkane no twĩke maũndũ mega. Awa mũthingu, ihinda rĩrĩ Baba nĩ tũrarĩbangĩte kwa ihinda iraya Mwathani, na tũkarĩeterera kwa ihinda iraya Mwathani, na tondũ we Ngai nĩ ũkinyanagĩria maũndũ. Maũndũ mothe nĩ watuĩka wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ awa mũthingu. Ndagĩkũhoya ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ acio othe matuĩka a gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa Obedi. Jehova Ngai, amũkĩra ũgoci wothe mwathani waku. Naguo roho wothe ũrĩa ũtonyaga Obedi Zebedi, Jehova, ageka maũndũ marĩa matagĩrĩire, mangĩ magagũkũrakaria, ũgatuĩka wa kũmũgereria maũndũ-inĩ maritũ mwathani. Tũkiuma thĩinĩ wa mũrango ũyũ, Jehova Ngai, nĩ twahoya Ngai ũmũninĩre roho wothe mũũru wa mũcukani, Ngai ũrĩa ũtũmagwo thĩinĩ wake wa kũnyarira mũtũrĩre wake gwata nginya mũciĩ wake awa mũthingu. Roho ũcio nĩguo twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani. Ndakũhanda thĩinĩ waku tondũ nĩ ũiguaga Jehova Ngai, na nĩ ũĩ ndanagũkaĩra Jehova ona ndĩna ruo Jehova Ngai, nĩguo ndaregana na roho ũcio wothe mũũru ũrĩa wehĩtire Jehova ũkiuga atĩ tũtikanacĩra, ũrĩa wehĩtire ũkiuga atĩ tũtigatũrania mwathani. Roho ũcio nĩguo twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani wakwa. Nĩ ũĩ kĩrĩko niĩ nawe twanarĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria Ngai kũhika kwa mbere agathiĩ akahika kũngĩ Jehova Ngai. O mũndũ wothe eriragĩria mũtũrĩre wake kana mũciĩ wake ũgacĩre Jehova, na tondũ rĩu twĩ haha twĩ mbere yaku mwathani, roho wothe wa andũ wa ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai, nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Angĩkorwo aciari aitũ manatigana Jehova Ngai, nĩ twaregana na roho ũcio gũtũbuata Jehova Jire. Ithuĩ nĩ tũgũtora nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku mwathani, na nĩ ũĩ Jehova nĩ tũkwendete Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũiguĩra tha mwathani, nĩ tondũ tũrĩ o ciana nini Jehova, tũrĩ mbere yaku mwathani. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo Jehova Ngai, na weka ta ũguo mwathani, reke ngumo gwata ũgoci mwathani ituĩke cia gũgũcokerera mwathani. Na tondũ andũ manona mbeca mwathani na ikaga gũtuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao mwathani, ithuĩ nĩ twahoya kĩrathimo mwathani. Reke mbeca ici itikorĩre thĩ mwathani, no ituĩke kĩrathimo harĩ we mwathani. Nĩwe ihoya rĩrĩa arakũhoyaga arĩ hitho-inĩ mwathani, agakwĩra atĩ rĩrĩa ngona mbeca mwathani rĩ, ũũ nĩguo ngenda gwĩka nacio mwathani. Na tondũ Jehova nĩ wĩiguaga ũrĩ matu-inĩ, ona rĩu Jehova ndũgetĩkĩre atuĩke wa kũharagana mwathani. Mũiguĩre tha na mwĩke maũndũ mega, na weka ta ũguo mwathani Ngai, reke ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai witũ. Nĩguo roho wothe Jehova Jehova Jehova, roho wothe wa njohi Jehova Ngai, nĩguo ndakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩndamwĩtĩria ũhonokio ũngĩ mwerũ Jehova, ũtũũre ũtũũraga muoyo. Cũthĩrĩria ngoro yaku mwathani, yanamũhoera mũno kaingĩ Jehova Ngai. Cũthĩrĩria ngoro yakwa yanoka mbere yaku ĩrĩ na nguo Jehova, mũrekere Jehova Ngai. Ona niĩ ndekera kũngĩkinya ndaneka ũndũ wa kũrakaria igũrũ rĩake mwathani wakwa, kũngĩkinya ndanaria kiugo kĩna ruo Ngai, gĩgatũma ũmũgererie ruo mwathani, nĩndahoya ũndekere Jehova. Na weka ta ũguo Mũrungu mwega, reke ngumo gwata ũgoci mwathani nĩgũcokerere Ngai witũ. Tũhoya mũmanini Jehova Jire, twĩhokete nĩ watũigua mwathani, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũingĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru wa mũthingu nĩ twahoya Awa na twacokia ngatho. Amen. Thank you Teresa nĩ tondũ wa ihoya rĩega. Zebedi Obedi, mũciĩ wothe wendaga gũcokanĩrĩrio na mũthuri nĩwe wakaga mũciĩ. Wanyita? Rĩu na indo ciendaga kũmenyererwo nĩ mũtumia, na ndũkehithie tondũ wagĩa na indo rĩu atĩ mũtumia ndarĩ na ũndũ angĩkwĩra. Ona ithuĩ tũtũragio nĩ kwĩrwo nĩ atumia. Wanyita? Tuĩke mũthuri mwega na ngwĩciria rĩu nĩ twarĩkia igongona rĩa ũmũthĩ. Cokeria andũ ngatho Zebedi Obedi othe na atangathia yothe aitũ ũmacokerie ngatho. Thank you. Wa mbere nĩ gũcokeria tangathia andũ othe a media mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwatũma igongona rĩagĩrĩre biũ biũ. Ũndũ ngiuga no ndĩmũcokeirie ngatho mũno arĩa othe muma gũkũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Andũ a media mũrĩ bata mũno, na arata akwa othe, arata akwa arĩa mokire o rĩrĩa twambĩrĩrie nginya matirĩ marauma, ndĩmũcokerie ngatho mũno, ndĩmũcokerie ngatho mũno. Inyuĩ mũrĩ a bata, ona arĩa matanahota gũka na nĩ manjikia kĩndũ, Ngai witũ amũrathime mũno. MC nĩ maruta wĩra mwega, Ngai witũ amũrathime. Maruta wĩra biũ na ngoro ĩrutĩire, na DJ onake Ngai witũ amũrathime. Na andũ arĩa marabangĩte igongona rĩrĩ, akina Muso, Anastasia, othe othe, Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno. Asanteni. Wĩra wa kĩrumba no etereire mbia ya gũtũmĩra. Nĩegũka, nĩegũka, nĩegũtũma. Mwĩte. Ndĩmwetereire. Akĩruma nĩngwetereire mũndũ wa Ngai. Kĩu support ministry yakwa. Thank you. Asante, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. O nginya tũkonana rĩngĩ, Mwathani aromũmenyerera. Andũ othe a mohoro, Mwathani amwĩke wega. Rĩu nĩndamwĩra atĩ nĩ mũrĩũka kũrĩa gwa Isiraeli mwĩrorere ũrĩa wĩra ũrutagwo na ũhoro ũthiĩ wega. Nĩngĩariganĩrwo, pole baba Tracy, thengiũ mũno nginya nĩ gũka nĩgũkuonaga kĩratũ gĩkĩ mũrona njĩkĩrĩte, mũthuri ũyũ nĩwe arũgamĩte na niĩ gĩkĩ na athimwo mũno nĩ Ngai, na mũthiĩ mũkamũcabotaga mũno kũrĩa kwa Kiss Suits, mũthiĩ mũkamũcabotaga mũno nginya kũrĩa mwena wa Facebook nĩ mũkũmuona kũu. Asanteni sana, nyinyi ni wa nguvu. Asante, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.